Thutha wa kũgĩa na kĩmera kĩega kĩa mwaka wa 2024 2025 karenda-inĩ ya kĩama kĩa mũthako wa gũtubĩra nĩ gĩkinyĩire mũthia thutha wa arĩa marakorirwo magĩka wega gũtugwo. Mbĩtĩka cia kĩmera gĩkĩ itirirwo ũmũthĩ na amwe a athaki arĩa matugirwo nĩ Barak Rajab wa Olka Swimming Club ũrĩa ũhotanire gĩkĩro-inĩ kĩa athaki a mĩaka 6 na 7 mwena wa imwana, gũkũ Nadia Nuru ũrĩa ũhotanire gĩkĩro-inĩ kĩa mĩaka 8 na 9 akĩinũkia ũhotani mwena wa airĩtu. Harĩ igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩhanĩkĩire thukuru-inĩ wa Zetech University mwena wa Ruiru, rĩcokire kũhũthĩka gũthagania gĩikaro kĩa o mwaka gĩa kĩama kĩa mũthako wa gũthambĩra rũhonge-inĩ rwa Kiambu. The support is from. Wow. Well done. I'm happy with the medals I've won in the last two seasons of this year, and I'm looking forward to win more medals in next season. I'm happy for the trophies and certificates that I got this season for being the best 12-13 girl. And next season, I hope I will get the same awards and I'll work hard for them. This season has been very nice. We have seen tremendous improvement, not only in the sports, but also in the academic performance. And we look forward for another enticing and wonderful season coming 2025-2026.